Nigikeno kiria giatinda itura-ini ria Kiaritha-ini mwena wa Mathira aremi a macani guku makihingũrĩrwo rĩenderio rĩerũ rĩa macani nĩ thutha wao gũkorwo manyarirĩkĩte mĩaka mĩingĩ magĩtuma thabarĩ gũtwara macani cienderio iria irĩ makĩria wa kilomita 10 kuma gũkũ gũtigĩrĩra matinatigwo na macani mao. Kũngĩ ĩrabindikaga ũrĩhe nduthi ya ciringi 100 nĩgetha ũtware macani rĩenderio rĩrĩa ũratwara macani, tondũ amwe maratwaraga Ihwagi arĩa angĩ tũratwaraga Kĩamwangi. Ũguo tũgakora mwĩre ona thutha wa gũthũkũma mũthenya mũgima ũgakora ndũrĩ kĩndũ ainũkĩria ciana. Karani rĩrĩa aragũra rĩu nĩ arĩhotaga kũgũra majani harĩ ithaa rĩmwe na akagũra Kiaritha-inĩ ithaa rĩmwe, na nĩ tũkũhota kũ-fetch good quality thĩinĩ wa kambuni itũ ya majani Ragati Factory. Mũikarĩri gĩtĩ wa ũrũgamĩrĩri wa motungata thĩinĩ wa KTDMS Solomon Maina ũrĩa ũrugũrĩtie ceceni ĩno augĩte gwakwo gwa ceceni ĩno mwena na kũhũthĩria arĩmi thabarĩ ndaya gũkũnyita itemi inene gũtigĩra macani matirate ikĩro. Macani marĩa mena quality njega nĩmo maragũrwo bei ĩrĩa ĩ igũrũ mũno, na rĩrĩa mũrĩmi aratua macani akamatwara handũ haraihu, macani mau mathiaga makĩrugaga magĩkinya kũrĩa marathi kwenderio nĩ merugĩte na quality yao ĩgathiĩ thĩ. Matigĩkobaraga boda ya ũtwara majani mau kũrĩa Ihwagi, ĩwegi nĩ ngari itũ nĩ watuĩka ngari ĩrokaga he kahũra honi kilomita 2 gacoka kilomita 2 kũrĩa rũgongo nĩyo betũrũ ndĩrakorwo gĩkua kĩndũ. Rĩu ngari yũkaga haha ĩgakua majani ĩgatwara Ragati, koguo gũtirĩ kosti tũgũthiĩ nayo ya maguta. Rĩrĩ arĩ ikinya rĩngĩ harĩ gũkũngũĩra mũrĩmi wa macani ũrĩa wĩtungumanagia o mũthenya, ĩndĩ kĩo gĩake kaingĩ gĩkorĩra na marĩhi marĩ thĩ kũrũmĩrĩra ihĩngĩca iria ciũkaga hĩndĩ ya wendia wa macani. Ũtongoria wa KTDMS ũrauga nĩ rĩkũnyita itemi kwarahũra mwĩhoko wao kuona nginyagia kilo cia macani nĩ ikuongerereka. Gĩthĩi gitũ gĩa Ragati nĩkĩo gĩthĩi kĩrĩa gĩa tene mũno, nĩkĩo kĩa mbere thĩinĩ wa Kenya. Nĩ wega tũkĩheithia gĩtĩo na kũ make sure atĩ arĩmi aitũ arĩa marakĩbindi na macani nĩ marahota gũteithĩrĩrio twake rĩenderio rĩao, mahote kwenderia macani mao hakuhĩ na mĩgũnda yao nĩgetha quality ĩthiĩ ĩna mbere kũ improve. Nĩ rĩkũhingũra mĩeke ĩngĩ ya mawĩra, tondũ rĩu ona ũngĩrũthĩrĩria nginya haha nja hena ibanda cirenderio indo na mĩkawa mĩambĩrĩrie na ĩrambĩrĩirio rĩenderio rĩaku. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kiaritha-inĩ Mathira kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Kamau wa Mwangi.